Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga augĩte andũ arĩa marakuruhanio na ngukumio ya bilioni 5 ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ aratana andũ a nyũmba ya President Uhuru Kenyatta. Raila augĩte mwarĩ wa nyina na Uhuru Nyokabi na mũihwa wao Catherine Kĩhanya nĩo ene kambuni ĩrĩa irakuruhanio na ngukumio ĩyo. Oho Raila nĩaugĩte atĩ arĩ na nganja atĩ President Kenyatta we kĩũmbe ndaroi ndeto ya ngukumio ĩyo na ingĩ cia ũici wa mbeca cia mũingĩ. Akiria wabici-inĩ yake gũkũ Nairobi, Raila augire kwahotekeka President we kĩũmbe nĩ amenyaga ũici ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere, kuona atĩ mwarĩ wa nyina Nyokabi Mũthama na mũihwa wao Catherine Kĩhanya nĩo ene kambuni ya Sandals International ĩrĩa yarĩhirwo mirioni 41. Sandals International, which was paid 41 million shillings, features Catherine Kĩhanya, Nyokabi Mũthama, and Samson Kamiri. Life Care Medics, which earned Kenya shillings 201 million, is associated with Mr. Richard Ngatia and Paul Ndungu. The president cannot claim to know nothing about these individuals. Raila ningĩ nĩanyũrũrĩtie President Kenyatta akiuga atĩ we nĩ atiganĩirie wĩra wake ta president na atĩ ndagiuga atĩ we nĩ mũtheru ta ira ũrĩa-inĩ wĩgiĩ ungumania ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. We are getting a feeling that President Uhuru Kenyatta is not as innocent as he has tried to portray himself to the public in the massive theft crippling the country. Akĩringithania ngukumio ĩyo na ĩrĩa ĩrĩga gũkorwo ĩgĩthuthurio ĩgiĩ NYS, Raila augĩte atĩ kũrĩ na wongerereku mũnene wa ũici wa mbeca cia mũingĩ na atĩ president nĩ aremetwo kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. While the country has recorded significant gains in infant mortality, malaria deaths, under 5 mortality and life expectancy in the last few years, we have not made significant progress in maternal health. This is what makes this latest theft as heartless as one can be. Ningĩ nĩamerĩirie arĩa marakuruhanio na ngukumio ĩyo akiuga atĩ nĩ andũ matarĩ na ngoro cia tha na makĩria kũrĩ atumia arĩa marathiĩ kũheo ciana ũndũ mũna ciana nini gũkũ bũrũri-inĩ. Ningĩ nĩorĩtie president ndakorire hatĩka-inĩ ya ica ikuhĩ.